atiriri ni ndirenda guthie ni ndirenda kumagara andu aya eriri mutigucie we thina kuria nake arathi na guku rugia kuguru mwena ungi wake mono aya ndugithie kurenda guthi na esa mi ndugithie ukendia ngari na ndugithie MC mutithie thie mutithie kuria murenda guthie maisha-ini mutithie mwathomithie ciana cianyu mutithie nduthie ukahikania ringi kana ukahike ringi mutithie andu acio eri ni undu wa kwaga kurekanira utire kundu mangithie no andu acio eri riria omwe wao akohiga reke tuone kana hari ukuhiga riria omwe wao akohiga riria omwe wao akohiga riria omwe wao akohiga ni kuohanira akohanira no atigwo na mukanda ni uri otatuite matua makuohanira na ihenya ni wotigagwo na mukanda itikira kwiohora mukanda we matigire mwena wao we mwena waku we ohore umagare. Praise the name of the Lord. Lekai de muonie kuohanira uria gwikaga ukamurage. I want to show you what forgiveness does. Modoyo ni muthuri wa kanitha uyu. Na ndiretire mutumia uria macokanirie nake. Eko. Uka. Let me show you how to release your heart. Praise the name of the Lord. How the guilt is cleansed. Praise the name of the Lord. Okay, yeah. Adore makenaga riria muhitanitie na mundu because they are not the losers. Ori ohetitie no ori ohetiirio ri nio makoragwo me losers. Andu ni maruga makuhura ruhi ona no gukorwo we aria makuhitiirie kuri andu mathia na mbere na gukuhurithia ruhi muthi na mbere na kuhitania. Tondu kuri mundu mungeiguana nake kuiguana gwaku nake ri kurehe benefits muturire-ini waku na andu matiendaga oguo andu mendaga uturi oro muhitirie nigetha uture wi ngombo. Are we together? Tondu agikorwo ni na Pastor Frank toiguaine na Pastor Frank ni kuri maundu maria mokaga maisha-ini makwa mari mega ri kuri mundu ungienda tutikaiguana na Pastor Frank nigetha adore the ngombo yake. Andu ni mamenyaga freedom ni ukaga na utonga. Hindi ya bururi uyu twagaire freedom twaneirwo migunda itu tukeneo federa itu tukiheo rwimbo rwa taifa tuinage no korwo tutire freedom tungituraga turiohe. Freedom comes in na maundu maria utoire wethaga. So when you acquire freedom or acquire maundu maria wendaga. Are we together? Andu aya eriri neo lesson ya githomo giki turathoma tondu mutumia uyu ni murathime endagia thaburia iria itakoragwo na mukoro cietagwo non stick ni ciendagia na ni murathimire wira-ini ucio nake murage ri ni mundu mutongu muno endagia ite akendia marire akendia thituru ngai akamutongia na indo icio. When unforgiving comes, yeheragia how valuable you are. Igako display like a useless person. Unforgiving renders you useless. Yonanagia nduri mwega. Yonanagia nduri mugi. Ona ne yonanagia na a layman's language totally hakiri. Riria oyo okire agikora murageri. Murage akoretwo agikirio migwe no ndara notice. Ogai ha aremia. Murage akoretwo agikirio migwe ni andu aria mendaga ngoro yake iture igurarite. Na akamurage ri akaremwo kumohera. Riria amacokageria rimwe emurakaru ri amacokageria na akaiga. Ndahana Reverend Ben ahutagia athongete. Ni kuri gutinda handu murage acokia ri ni aikaraga ha
Aganyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo unforgiving spirit. Ona mũndũ amwarĩria rĩ akaririkana ũrĩa wamũgurarĩtie. Nĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ ũngĩmahutia megũgũcokeria na attitude ya mũndũ wamahĩtĩirie. Your spirit must be cleansed. Praise the name of the Lord. Marugamĩte o hau rĩ. Njogetha tũthomere Psalms. Psalms 32 verse 5. The full 32 verse 5. The full 32 muhari wa ithano. Nĩrĩo ndakumbũrĩire mehia makwa. Nĩo ndakumbũrĩire mehia makwa. Ndahithire mahĩtia makwa, ndatuire itua atĩ nĩngũkumbũrĩra mehia makwa. Ndatuire na itua rĩakwa atĩ nĩngumbũra wehia wakwa. Ũguo kwanĩra rĩ nĩ itua, na itua rĩrĩ rĩ rĩkindagĩrwo nĩ kumbũra kĩrĩa gĩatũmire hagĩe thĩna. Are we together? Ũmũthĩ gũkũ ũngĩnyita atumia amwe guoko na athuri amwe ũmoria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩatũmire ume gwaku, mangĩkwĩra biũ kaba ingĩakirĩrĩirie thikũ ingĩ igĩrĩ. Kaba ingĩakirĩrĩirie thikũ cigana? Tondũ korwo nĩ ndakirĩrĩirie thikũ ingĩ igĩrĩ ũhoro ũcio nĩ tũngĩacũbire. Tondũ nĩ ũngĩagire na time ya kwaria wehia, ya kwĩhia maũndũ marĩa, ya kwaria maũndũ marĩa marehire njatũkano ĩyo. Nĩ kwarĩ na mweke wa kwaria nĩkĩĩ gĩkĩ gĩatonyire ũru ũkĩrehe thĩna. No morie, no coke morie na nĩkĩĩ gĩatũmire ũthiĩ na ihenya ũguo. Nderirwo nĩ ang'ania, nderirwo. Rĩrĩa mũtumia ũyũ rĩ athire kwĩmũrage ũyũ, ndĩrenda kũmũbundithia lesson haha. Agĩthiĩ kwĩmũrage na njĩra ya ũhoreri, akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũrage niĩ no nyende. Na mũrage nĩ ndirikanaga apostĩte kana gake kairĩtu gathaka mũno, nake ũyũ akĩmũkomentera pretty. No ngorirwo ndiũĩ gũthoma. Akĩmũgwetera pretty na akĩmwĩra leta mama umnunulie non-stick sufuria. No tondũ mũrage rĩ ngoro yake yanagurara hĩndĩ ĩngĩ na agĩtigwo ho, agĩciria we nĩ athire na mbere, no nĩ atigirwo harĩ mũndũ wamũgurarĩtie. Nĩgetha ũhote kũ-enjoy the current beauty of life no nginya ume harĩa wahĩtĩirio, no nginya ume harĩa wagurarĩirio. If you want to enjoy the current beauty of life, forget about where the heart came from. Mũrage oya thimũ amenyire no mama tondũ ndĩ China ngũmĩtandĩka. Mũrage agĩkĩamba mwarĩ wa ithe witũ na ciugo citarĩ hũthũ cierekeirio mũndũ. No mũrage werĩ either nĩ kwandĩkwo kana ti kwandĩkĩrwo rĩ harĩ o hinya wake ha. Mũrage no kwathomire petty handũ ha pretty, tondũ arahũthĩra attitude ya harĩa agurarĩirio. Wenda gũthiĩ na mbere eheria attitude ya harĩa wagurarĩire, na nĩ ũkwandĩkwo wĩra rita rĩngĩ, na nĩ ũkũiga biacara rita rĩngĩ, na nĩ ũkũiguana na andũ rĩngĩ ũngĩehera harĩa wagurarĩire. Mũtumia ũyũ nake rĩ o ta atumia arĩa angĩ rĩ agĩkĩoya gakomenti karĩa atũrehere ta mũingĩ tũtue cira kana nĩ ahĩtĩrio kana rumena rouma haha rĩ ũyũ nake akĩmenya nĩ nguonia thĩ nĩ ndahĩtĩrio. Ũguo nĩguo unforgiveness ĩrutaga wĩra. Korwo ũyũ ndonirie thĩ ta kwahĩtana mũno, bara ĩno ndĩngĩathire mũno. Bara yao na nĩkĩo ũiguaga when a gossip hits the ears of a wise person, that gossip dies. Jabanio ciroingĩra matũ-inĩ ma irimũ ĩgũkinya thĩka. Rĩrĩa twaingĩrĩire ta andũ rĩ tũkĩra ũyũ mũrage nĩ mũndũ ũtarĩ mwega, nĩ mbia arageire atarĩ ũgĩ, gũthoma nĩ kwa bata, maũndũ marĩa mangĩ.
na kioyo o gacagacaine kau akiona garugendo gaka ri gastori gaka ni karagia sama na ni ndira turendi nake akiandika ndagika yothe no wikore ni wega aturendi ciana citũ rĩ iria Ngai arathimĩte na capacity rĩ andũ makĩmateithĩrĩria kũhanda mbeũ ya kwaga kuohanĩra, andũ makĩoerera mbara handũ mamatũme mwena wa kũrekanĩra, makĩremwo kũmaiguithania mamere mũndũ nĩ arekagĩra ũrĩa ũngĩ. Ndonaga nginya andũ ahonoku comments-inĩ Ana Maringo, ngona nginya ũngĩ waugaga ũyũ nĩ amũcogothete Angaku atĩ ona ũyũ no mũcokia ũru. Ithe tiguo? Ngona all sorts of abuses igũrũ rĩa ciana icio. Nĩkĩ? Ti aya maragũthwo, nĩ kĩrĩa maratuĩka kĩrenda gũtuo useless. Tũrenda twakĩrwo millionaire gĩko ahane mũndũ mũtongu ũtarĩ mwega. Marenda wĩra woyo wage kwambatĩra tuone mũndũ ũtarĩ mwega. But now, when the spirit of forgiveness comes, it sets people free. It calls back what is supposed to come into their lives. How does it begin to heal? When you confess the matter that brought up the hate. Are we together? Oyo agehoyo muhera ni murage. Age kurekera murage. Murage ni ohorwo. No atigwo njera. Na ke murage age akunyihia kiburi giake. Aherere oyo tondu niwe mumuhitiria. No atigwo njera. Praise the name of the Lord. Riu andu aya eri nio marasummarize kihunjio giki ndikie kuhunjia. Na tutikomonio ria megwika. Kuringana na nginya hau hunjitie ni maigua niki mabatie gwika. Maikio.